mweke ungi twagia naguo hwaini wa umuthi mwiroreri wa Kameme TV na tugakiuga ni ngatho ni undu wa guthie na mbere uikarite mutambo-ini ni ihinda ria mutamburuko wa mohoro niguo tukumenyithia uria bururi wa tinda twamukire matemo ma maria turi namo. Mamwe ma maria tuguthagathagiire mutamburuko-ini wa mohoro. Mamwe ma maria tuguthagathagiire mutamburuko-ini wa mohoro. We will regulate the facilities. We will find, number one, whether you have all the facilities to train a medical doctor. Minister wa ugima wa mwiri kwihita gutheria wabici nene ya ministry ino kumana na uici na ugumania. Aciari nĩ tũgerie kwarĩria ciana citũ gĩtũmi nĩ tondũ hathara ĩno rĩrĩa yoka ithio nĩ tũcokaga mũhuko. Namba ya arutwo thukuru-inĩ wa anake wa igĩkĩro maragwa na mũtwarithia ũmwe wa bodaboda gũikio ngono magĩkuruhanio na gũcina nyũmba ĩmwe ya gũkomwo thukuru-inĩ ũyũ. Huwezi kuwa wewe ni mchezaji na unachagua wewe referee yako. Haiwezekani. Atongoria mũng'ethanĩro gũkĩrĩra mũtongoria wa bũrũri William Ruto makiuga araruta wĩra ũyũ arĩ wiki ategũthingatithia mendekithia ma riboti ya NADCO. Inamaanisha haikufuata mfumo wa sheria ambao uko pale kwa sababu kazi ile ni kazi ya hakimu mkuu ambaye ni Martha Koome. Na ataaramu wake watho kuga atĩ itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko atĩ ndudu ya majaji arĩa mathikĩrĩirie cira wa kũhagũrwo gwa Gachagua yombĩtwo mũgarũ na watho gũtiga andũ makĩũria kana Kenya ĩrĩ na anini erĩ a mũtongoria wa bũrũri. Na hatikĩrĩ ũndũ tanganja macio no matemo ma marĩa tũrĩ namo ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti icio na njĩra ithiranĩte na no ũgĩtũrũmĩrĩre ona mũtambo-inĩ wa Facebook Kameme TV Kenya nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngonjiri. Tũgũkorwo tũrĩ na Nyambura wa Wamosha arĩ mũthathaũri na njĩra ciĩko. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩranĩire kũhingia maũndũ marĩa maiguithanĩirie na ciama cia arigitani itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra motungata ma ũrigitani kũrĩ mũingĩ nĩ marakinyanĩra na njĩra ya raithi. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa ro mwaka, atongoria a kĩama kĩa arigitani KMPDU nĩ maiguithanĩirie gũthiĩ na mbere na gũtetera ihoto ciao nginyagia ũiguano wa mwaka wa 2017 ũkinyanĩrio ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratũmenyithia. The key thing is about mamwe ma maũndũ marĩa meyumĩririe hĩndĩ ya mũcemanio wa oro mwaka wa kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU nĩ arigitani gũkorwo matakuruhanĩtio mũbango-inĩ wa kũmatha motungata wa SHA ona thengia wa gũkorwo nĩo matungatagĩra arwaru mathibitarĩ-inĩ. By the way, it's not even SHA that locks you out. It is the system, it's the super digital highway that locks you out. We must care for our carers. Atongoria a kĩama gĩkĩ matabanĩtie mũcemanio ũyũ kũmũrĩka maũndũ marĩa maiguithanĩirie mwaka mũhĩtũku mbere ya kũnina mũgomo ũrĩa woire ihinda rĩa thikũ 56 na oho gũthũrima makinya marĩa ministry ĩtacũkĩtie harĩ gũtigĩrĩra maũndũ marĩa matarĩ mahingie nĩ mahingio. When we have special delegate conference, we were saying Nakumicha must go. But today, in our annual delegate conference, we are saying Duale must come. Kũringana na minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale, kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 1.75 nĩ irekereirio nĩguo kũrĩha thirĩ kũrĩ arigitani gũkwakĩranĩra. Thirĩ ũrĩa ũtigarĩte nĩ ũkũrĩhwo mwaka tũrorete wa kĩgĩna. We will not agree that we are producing doctors that have no jobs and we are importing doctors. We will not. That our new CBA negotiation for the year 2025-2029 need to anchor that aspect of the inflation, that we should not anymore after today talk about the intern wages. Kũringana na Duale nĩ atĩ ona gũtuĩka ministry ndĩrĩrahingia maũndũ mothe marĩa meranĩirwo nĩ makinyanĩirie mũbango wa kũhe arigitani 93 mweke wa kuongerera mathomo
kuria gukinyiria riu gikundi kia muigana wa ciringi mirioni 73 kirekereirio gia kurihira gikundi kia mbere kia arigitani 50 na nabithi kuria ningi arigitani 1035 aria marabataraga mieke ya internship maratumirwo thibitari-ini itiganite kiumia kihituku. You cannot commercialize the training of doctors. We will regulate the facilities. We will find, number one, whether you have all the facilities to train a medical doctor. And two, what is your capacity? Ona gukiri uguo mwandiki munene KMPDU Ndagitari Davji Atera ni ahinyiriirie bata wa unyitaniri na kurutithania wira hamwe gatagati kao na ministry niguo kunina migomo iria tabanagio ni arigitani mahinda kwa mahinda. When we are saying we are going on strike, is the only option. That is the Kiambu. We are also asking that we have strike in Kakamega and strike in Marsabit. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na riu tukimurika ciegi uteti, spika wa bunge ya bururi Moses Wetangula ni athite kamiti ya bunge igi watho kwambiriria mutaratara wa guthurima makamishina aria maramurirwo kamiti-ini ya ithurano na mihaka IEBC. Ndumiriri-ini iria irekereirio kuri nyumba cia mohoro, Wetangula ni oritie bunge kuiga muhari-ini wa mbere kubwo kwa IEBC. Makamishina atandatu hamwe na muikariri giti wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC aria maramurirwo ni President William Ruto riu mangetheirwo ni kigeri kiritu bunge-ini ya bururi iria ikumahetukia kaneregane na kwamurwo kwao. Akirekereria ndumiriri ya kuheana mutaratara wa uria makamishina aya maguthurimwo, spika wa bunge Moses Wetangula ni oritie kamiti ya bunge igi watho kwambiriria mutaratara ucio orio, akiuga ati kuri na bata wa kuhika kumbwo weru gwa kamiti ya IEBC. Unfortunately, that IEBC has already been, names have been forwarded to Parliament, but there was no consultation. Party leader wa Wiper was not consulted. Any of the leaders within the side, ya People's Loyal Opposition, were not consulted. Na hiyo ndio tunajiuliza, we will try what we can, hata tutaenda kotini. Ndumiriri ya Wetangula yugite ati kamiti ino ya bunge ifatie gukorwo ineanite riboti yayo ukinyiria tariki 27 mweri-ini uyu riria bunge igacokereria kuma rutharunini. Aria mamuritwo kamiti-ini ya IEBC ni Erastus Thekone Dang ariwe ugukorwo ari muikariri giti na makamishina Anderito, Moses Alutalala, Mary Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo na Fahima Abdallah. Some of the people that have been named as commissioners ni rafiki and cronies of the UDA brigade. One of them is a relative and in-law of a senior cabinet secretary of UDA in the government. Yule ambaye anachaguliwa kuwa chair apparently is a very close friend of Josphat Nanok, who is the deputy chief of staff in State House. Na yadu mena experience nene mego tetheria keria kwanja ta mutu ulale kwa IEBC ulale kwa political party nuramenya ale kwa IEBC mbere agicoka agithu kwa political party riu ni wewe wako ni gene acoka kuria. She has a lot of experience alini na kuma atonya kwa political party nona ni kwa horerire hamwe na maundu maria matanyitwo gukeyumiria hindi ya guthurimwo kwao ni bunge ni uria makuhota kuiganania urugari wa uteti kuma miaho ngurani ya kiuteti na kuruta wira wao na njira iri na waragania. Nie ndirona Kenya nsta maiganire no ngona nginya umuthe gutakuraga na challenge nyingi muno ri challenge ringi coka thutha-ini ni cia incitement. No ona bunge igibangaga kumathurima uteti wigie kwamurwo kwao no thiete na mbere na gutheruka na mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ni okereire President William Ruto ni kiria augite ati Ruto ni amurire makamishina ya mugaru na mendekithia ma ripoti ya NADCO. Huwezi kuwa wewe ni mchezaji na unachagua wewe referee yako, haiwezekani. Kwa hivyo mimi nilimwandikia barua William Ruto hajajibu. Nilimwandikia Raila Odinga kama prince wakati wa NADCO, nikamwandikia barua, sijapata majibu. Bwana Ruto,
You have violated the principle of concurrence and consultation that underlay the Bomas process. We want to tell you we are ready for you nonetheless. Akiuga matina kuruhanio egeketwo na procedure kile ndari Bomas na akamanisho na group yothe mari Bomas na kile maiguithanirie ri kira stonyirio process ya thirikari uri yagiririe na maapushaga andu acio macagurwo kithi matiyagicagũrirwo na process. Riu Kalonzo augite ati ona angikorwo IBC guthondekwo mugaru na wendi wa Kenya amwe we ni hariirie gukeheria President William Ruto gite-ini hindi ya githurano kia mwaka wa 2027. Sisi tuko tayari. Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IBC, Ruto must go. Even if you appoint yourself as the chair of IBC, Kenyans are tired. In 2027, asubuhi tumesema kitu moja, RMG, Ruto must go. Hadu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri. Tukwamba guikara harĩa riboti ĩgiĩ na kana ĩkuruhaine no teti na itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko mũthenya wa ira gwatha mũcirithania mũnene Martha Koome Obed Ndwege ya acirithania arĩa magathikĩrĩria werũ cira wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ ũtigĩte bũrũri gatagatĩ-inĩ ga kĩhĩngĩca gĩa gĩgatiba ona gũtuĩka igoti rĩrĩ rĩtine kana rĩtinonania nganjoro ciothe ciĩgemainie na itua rĩa acirithania aya kũmbwo kwao kwarĩ mũgarũ na watho. Rĩu mawakiri makiuga atĩ itua rĩrĩ no rĩtaũrwo ta kuuga atĩ mahinya ma Gachagua ta mũnini wa president marĩ oho. O rĩngĩ bũrũri wa Kenya nĩ wĩkorete gĩthagathago-inĩ gĩa gĩgatiba itua rĩrĩa rĩakinyanĩirio nĩ mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu rĩa kũmba ndudu ya majaji ya gũthikĩrĩria macira ma kũhagũrwo gwa Gachagua rĩu rĩgĩtindĩkĩrĩria mũcirithania mũnene acoke Baranginyo na Obed Ndwege ĩrĩa ĩgathikĩrĩria cira ũyũ. Mũthenya wa ira igoti rĩa gũcokia cira riko rĩrakinyanĩirie gũtiarĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma mũnini wa mũcirithania mũnene Obed ndudu ya majaji handũ hake kuona uyu ndwakonie mwathanire ruhonge-ini rwa magoti na kuringana na gatiba mucirithania munene no tuwe na mahinya makuba ndudu ya majaji. Jana mahakama imesema kwamba benchi ile haikufuata sheria na kumaanisha kwamba order zile ambazo walitoa pia haziwezi fuata kwa sababu inamaanisha haikufuata mfumo wa sheria ambao uko pale kwa sababu kazi ile ni kazi ya hakimu mkuu ambaye ni Martha Koome. Ugirola constitution ugirola article 165 functions ici cia ku panel bench ciagĩrĩirwo gũkorwo exclusively kuri cire cia chief justice. Kũrũmĩrĩra itua rĩrĩ ciũria nĩ ciumĩrĩtie ciĩgiĩ wagĩrĩru wa kĩwatho wa matua marĩa makinyanĩirio cira-inĩ ũyũ nĩ ndudu ya acirithania arĩa Mwilu ombire na kana hihi Gachagua arĩ na mahinya ta mũnini wa president kĩwatho. Decisions icio ciatuirwo ni bench yo ati ni tire reverse tondu ni null and void no ndinauga atiriri status ya decisions icio ni iriku. Kuna wale ambao wachanganuzi watakwambia kwamba Gachagua amerudi anadai marupurupu yake kama naibu wa rais sababu utapata labda alisitishwa hasa anaweza yadai hadi pale ambapo order ile ambayo imetoka jana iweze kufutiliwa mbali, lakini kwa sasa kuna ile inasema status quo. Tumerudi kwa vile mambo yalikuwa wakati wa ile order ya Kerugoya. Pindi order ya jana itatupiliwa mbali, inamaanisha kwamba Gachagua pia anaweza dai kuwa naibu rais. Igoti nene rĩa Kerugoya rĩathanĩte mũnini wa president Professor Kithure Kindiki ndakĩahĩtithio mbere ya cira wa Gachagua ũthikĩrĩirio. Mawakiri makiuga itua rĩa mũthenya wa ira nĩ rĩragĩra kĩene mũtaratara wothe wa kũhagũra Gachagua. Decision ya jana inamaanisha kuapishwa kwake ni si halali. Sasa anadai kama nani? Ndio swali hiyo. Anadai kama nani? Unajua? Kwa sababu Gachagua saizi leo anaweza kuja sema mimi ndio naibu. Wewe ni mtu bandia. Unaelewa? Trespasser kwa ofisi yangu. Ushaona? Kwa sababu wewe ulitumiwa kupanda kule kwa sababu ya order fulani. No kuona ni ati agikorwo bench yale unconstitutionally decision issue bado no unconstitutional na no kio file ile lirwo ati cokio kuri chief justice niguo agerie guthondeka
kana ku form panel ĩngĩ bench ĩngĩ ĩrĩa ĩgũthikĩrĩria macira macio. Kome araheirwo thikũ 14 ombe ndundu ĩngĩ no nĩetĩkĩrĩtio kwaga gũcenjia majaji ndundu-inĩ ĩrĩa Mwilu ombĩte kuona igoti rĩa gũcokia macira riko matinekĩrĩra nganja wĩigĩrĩrĩki wao no na gũkĩrĩ ũguo rĩrĩ nĩ itua rĩraiga hatĩka-inĩ gĩkĩro kĩa mwĩhoko wa mũingĩ harĩ rũhonge rwa magoti. No ũka lose trust na judiciary nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio magũtuĩka nĩ mara influence ni politicians kana nĩ marathikĩrĩrio ũrĩa ateti marauga gũkũ nja magoka gwĩka na wendi wa ateti. Tunangoja kumuona vile Martha Koome atafanya na tunaomba aweze kuchukua imani ya Wakenya, unaona, na aweze kufuata sheria ndio Wakenya waweze kujua hapo mbele hata kitu kifanyika waweza kimbia kotini. Rĩrĩ tirita rĩa mbere Mwilu gwĩkora gatagatĩ-inĩ ga kĩhĩngĩca ta gĩkĩ mwaka-inĩ wa 2020 rĩrĩa ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga endekithirie gũbunjwo kwa mbunge ya bũrũri nĩ kwaga kũhingia watho wa maiganania. Mwilu nĩombire ndundu ya majaji 5 arĩa marĩ matangĩkĩra cira ũyũ no mbunge ya bũrũri yarĩ gatagatĩ ka arĩa mathire igoti-inĩ kũregana nake kũmba ndundu ĩno na mũthingi wa gũkorwo atarĩ mahinya no cira-inĩ wa Gachagua matigana gwĩkĩrĩra ũcuke hinya wake harĩ kũmba ndundu ya cirithania Justice Ogolla, Anthony Mrima na Frida Mugambi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na kũrũmĩrĩra riboti o rĩu twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, ndũgathengie mũtambo. This May, the stage is set, the mic is on and the search begins. From raw vocals to big talent, the search is on for Africa's next hit maker. Next Superstar is here. Premiering May 3rd exclusively on Rainbow TV+. Buy a DTT StarTimes decoder for only 1,399 bob or a DTH for 3,199 shillings to enjoy unlimited entertainment. Join judges Size 8, King Kaka, Motive, hosted by Amina and Butita on Next Superstar. Renew your subscription on DTH Smart Bouquet or DTT Basic Bouquet to enjoy unlimited entertainment. StarTimes, enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619 hash. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na oho ĩgacokerwo mũthenya wa mwambĩrĩrio thinacara hwaĩ-inĩ. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ tũgĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa Tida twambe twamũkĩra riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Namba ya arutwo ĩrĩa ĩtaramenyekana thukuru-inĩ wa anake wa igĩkĩro nĩ maikĩtio ngono nĩ maabithaa a borithi mwena wa Maragwa
magikwirwo gucina nyumba ĩmwe ya gukomwo utuko wa gukia umuthi. Nyumba ĩno ya gukomwo irakorirwo o hindi ya kwowerwo thutha wa gukorwo yacinĩtwo rĩngĩ mĩaka 3 mithiru kuria aciari makuire kana makuire murigo wa kumĩaka werũ ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Murang'a wa Mbui wa Mwangi aratumenyithia. Maya nĩ matigari ma nyũmba ya gukomwo ya thukuru wa anake wa Igĩkĩro mwena wa Maragwa thutha wayo kũhĩa ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mwaki ũyũ ũcinire nyũmba ĩno ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũcũngĩrĩria hathara nene. Njũkire kĩroko ndakora ndomu nĩ hĩire. Rĩu twagĩta thigari, twagĩta andũ arĩa tũriganĩtie haha. Kĩndũ kĩrĩa gĩthũkangire nĩ mathandũkũ na maturesi cia arutwo ciothe nĩ hĩire na kwĩna uniform imwe ikĩhĩire cia arutwo. No gũtirĩ kĩndũ tũhotire kuoerera na kĩmwe. Nĩ mĩaka 2 tu mĩhĩtũku kuma nyũmba ĩno ya toro ya kuo werũ nĩ aciari thutha wa arutwo gũkorwo mamĩcinĩte rita rĩa mbere na ĩgĩakwo werũ nĩ aciari na rĩu arutwo nĩ mamĩcinĩte rita rĩa kerĩ. 2022 bado ndana kesi teno rĩngĩ he mwana wakwa bado warĩ gũkũ wetagwo Kennedy Mũiyũro onake nĩ ahĩirio nĩ kila kitu twacokire mũhuko tiga ithandũkũ mamagũrĩire na mũkondoro indo ici ingĩ twacokire mũhuko. Tiri ũndũ ũngĩ ingiuga aciari mũiganĩre gũtirĩ mwana umiĩte ndĩ mũciari na ũguo nĩguo kũhana. Igeria rĩa kwaranĩria na mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ wa Igĩkĩro nĩ rĩringĩte ihiga gũkũ nake DCC wa Maragwa akĩaga kũheana riboti nginyanĩru ya arutwo arĩa marerĩkana maikĩtio ngono na mũtwarithia ũmwe wa nduthi ũrĩa ũratuĩka nĩwe ũrateithĩrĩirie arutwo acio kũgũra vetũrũ ya kũmundia nyũmba ĩno. Aciari nĩ tũgerie kwarĩria ciana citũ gĩtũmi nĩ tondũ hathara ĩno rĩrĩa yoka ithuĩ nĩ tũcokaga mũhuko. No ũrĩa ingĩoya ikinya rĩrĩa ngĩragĩrĩrio nĩ kuoyo ciana ici iraruta wĩra ũcio nĩgetha ituĩke kĩrĩa funzo kũrĩa wangĩ nĩ aciari nĩ maikuithagio mũrigo ũcio wa ciana icio marutĩte wĩra ũcio tondũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndarĩhire 7,000 na ngĩrĩha fees iterĩgĩrĩire handũ iterĩgĩrĩire harĩa ngũruta mbeca ngĩcoka mũhuko ngĩgũra mabuku ndĩrarĩhire mabuku hena tuition bado ona iterahota kũrĩkia ya mwana ũcio wairĩka kuma kĩrathi kĩa form 4. Wakĩigua kamũhwa ngunyana nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gake nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Ndudu ya athuri a kĩama kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mokereire rũhonge rwa ũcirithania thutha wa igoti rĩa gũcokia cira riko kuga ndudu ya acirithania arĩa mamũrirwo nĩ mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu nĩguo kũhetũkia kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua mekire ũguo mũgarũ na watho. Ndudu ĩno yugĩte rũhonge rwa ũcirithania rũtirĩ na wĩyathi na rũratabanio kana rũratwarithio na njĩra ya kĩũteti. Wanjeri wa Kariũki na riboti ĩno. Muthenya ũmwe thutha wa igoti rĩa gũcokia cira riko kũgarũra itua rĩa igoti nene rĩa kweherio kwa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua, ndudu ya athuri a kĩama kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ makũmithĩtie rũhonge rũrũ makiuga rũtirĩ na wĩyathi wa gũtua macira. Mũciri wa Kamau ũmwe wa ndudu ĩno augĩte itua rĩrĩ rĩroneka tarĩ rĩa kwahũra rũrĩrĩ rwa ngema kuna Rigathĩ wa Gachagua na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki maumĩte rũrĩrĩ-inĩ rũrũ. Nĩ tũraigua ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ twĩ hatĩka-inĩ na kana harĩ na ũndũ mũbange wĩgiĩ rũrĩrĩ rũrũ na njĩra either ya kũhũrithania ciana cia nyina ũmwe tondũ Rigathĩ wa Gachagua na Profesa Kindiki nĩ ciana citũ cia Mount Kenya. Ndeto ĩyo nĩ tũnyitire na njĩra twaigua tũtingĩhota gũkira. Na wakerĩ tũrona hena hidden hand. So ithuĩ twĩ gũkũ Rift Valley nĩ twaregana na ndeto ĩyo na twauga majaji mau mareĩta land friend tũtaramenya nĩ land friend ciana kũ. Mbere ya maũndũ mangĩ mothe mathiĩte na mbere kana ona bũrũri ũthũke onao tũrenda kuga maresign narua mũno na mĩtũkĩ ũrĩa magũkũhoteka. Mũnyori wa Kĩnyenja nake augĩte ũteti ũyũ nĩ ũgwati kũrĩ rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ makĩria arĩa maikaraga gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley kuona kwĩna njama makĩria ya kũgayũkania Mũgĩkũyũ mwena ũyũ. Nĩo mehĩtithirie the presidency that includes
our president William Samoei Ruto na makehitithia Rigiji kana Gachagua na bũrũri tukiona nĩ ũgũthiĩ wega mũno o enyewe because of their ill motives, ill intentions, self gratification, self interests, they have caused chaos, pandemonium and confusion in this country. George Kamunya ni arotete ruhonge rwa ucirithania hamwe na mbunge nekire arauga ni makoretwo na mirugamo ngurani igigikaro kia acirithania kiria giathondekirwo ni Muilu. The 3 bench judges aria matuire meheririe court order kana court injunction ya hetu ne Kirogoya, they were told to recuse themselves because of their past experience na makirega. What I can say is that they knew they have political interest. Totugishoka thutha hanini riria Justice Maraga ahete notice President Uhuru ati parliament nefatie kufujo tondu ndimitete agenda. The same Deputy Chief Justice ni athurire team, and the same parliament went to court and said Justice Muilu had no powers to appoint a bench. But how comes during the Gachagua time, the same parliament was now supporting DCJ on issues of appointing of bench of judges? Na riu koguo confusion ino rehetwo both by parliament and by judiciary. It should be checked. Riu athuri aya ni morite ruriri rwa Ngema gwikara na urumwe na kuga kugayukanio kiutetini atongoria AED. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Naikuru, etagwo Wanjeri wa Kariuki. Atugithie na mbere ni ati munini wa president Kithure Kindiki ni okireire atongoria gicigo-ini kia Mount Kenya aria mambiriirie uteti wa githurano kia mwaka wa 2027 akiaria mwena wa Kirogoya kaunti-ini ya Kirinyaga. Kindiki augite riri ni ihinda ria kuhingia ciraniro iria meranire hindi ya kampeni, nawe akeranira ati ndekweingirania na uteti oro wothe. Oinaina wake aliari na riboti ino. Munini wa President Professor Kithure Kindiki athiete na mbere na gutwikania kaunti cia gicigo kia Mount Kenya kuha muingi guthie na mbere kunyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza, umuthi agikinya kaunti-ini ya Kirinyaga mihango-ini ya kura njeki ikundi cia atumia. Kindiki ambiriirie na gukirira atongoria gicigo-ini giki aria augite mambiriirie kuhura uteti wa githurano kia mwaka wa 2027, akiuga uteti nduri na uguni hari uthii wa na mbere wa bururi. Kuna watu wanataka kutuvuta ati tuanze kuvurutana sasa maneno ya kisiasa, na sisi tunawaambia we are not available. Sisi hatuna hiyo wakati. Sisi tunasukumana na barabara zetu zilizokwama hapa Kirinyaga. Mmeniambia barabara zile zimekwama hapa, si mmeniambia niende nitafute contractor akamilishe kabla ya 2027. Kindiki augite we hamwe na President William Ruto matikuingirania na uteti wa ngayukanio na irumi, ende mekuhingia ciraniro iria mereire muingi hindi ya kampeni. Tumesema tutabadilisha siasa ya Kenya. Sisi viongozi ambao tumechaguliwa tuache mtindo wa kungojea siku ya kampeni ati saa hiyo ndio unatambua mama mboga na mtu ya bodaboda, ati unangojea siku ya kampeni huko 2027 ndio unakumbuka kuna mtu anaitwa mama mboga, unamtafutia apron. Unakumbuka kuna bodaboda, unamtafutia reflector. Ni lazima tutembee na watu wetu wote kila siku, hata kama ni wakati wa kampeni
ama sio wakati wa kampeni. Mutongoria wa rege bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa akĩũria ng'ethanĩri ya ũgweterera mwaka wa 2027 maingĩre kĩharo-inĩ na nĩ meharĩirie gũkang'ethanĩra na wĩra ũrĩa mũndũ arutĩire mũingĩ. Sisi tunaendesha mpango wa kazi wa bottom up economic transformation agenda ile tulipromise watu. Wale wanataka tushindane kwa siasa wangoje sisi tufanye kazi yetu, si ndio? Wakati wa siasa ukifika kushindana, tutashindana kwa kazi ambayo tumefaa. Atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga matongoretio nĩ mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ hamwe na spika wa mbunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi makiuga matirauma thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩguo mũingĩ wa Kirinyaga ũgunĩke na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kirinyaga Central tuko behind Professor Kithure Kindiki na President William Ruto. Bottom up. Asanteni sana. Kirinyaga, sisi ni soldiers wa serikali ya William Samoei na mimi tunaambiwa na watu tusikize ground. Nataka kuambia kitu moja, sisi ground tulisikiza 2022 tukakuja mkatuambia mnataka bei mzuri ya kahawa. Ni ukweli? Kahawa turaha bei njega tutirareha. Ine nĩu Kindiki nĩ agathĩirie mogarũrũku sekta-inĩ ya kahũa marĩa augĩte nĩ mateithĩrĩirie kuongerera marĩhi kũrĩ arĩmi, akiuga gĩkĩno kĩambĩrĩria na marongoreirie makĩria ya ciringi 150 harĩ kilo ya kahũa. Na mahali kahawa ya Kenya imefika, hakuna kurudi nyuma tena. Hata hiyo 140 itaongezeka 150, 160 mpaka ikielekea 200. Harĩ kĩrĩa kĩronekana tarĩ kuha mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya gũthiĩ na mbere gũikara thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, agĩtuĩkania gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki athiĩte na mbere na kũinyiria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũnyita mbaru President William Ruto nĩguo mamũkĩre tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njicagũ Wainaina wa Kĩarie. Ngatho muno Wainaina wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na ĩyo nĩyo yatũkinyithirie ihinda ningĩ rĩa kwamba gũikĩrio oro hanini, na nĩ ngatho kũrĩ arĩa othe maraikara mũtambo-inĩ oro hamwe nao nĩ nyina na ithe wa Mũhũhũ marĩ kũrĩa Itũrũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mwena wa Gatũndũ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Tũikĩrie nĩ tũracokereria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a